Thibitarĩ ya St Mary's Elementaita rĩu ĩrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri mwerũ. Amwari a kĩũngano kĩa Assumption Nairobi maiyũkĩtie ũrũgamĩrĩri ũcio rungu rwa ũgitĩri mũnene, gũkũ borithi arĩa mekũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno makiuga mareka ũguo kũringana na itua rĩa igoti. This morning we have come to this institution to execute a court order which was issued by Environment and Land Court in Nakuru. The court ordered us to come to this place to provide security to the new management. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa igoti rĩa Naikuru kũhĩtũkia ihoya rĩa masista aya kweheria ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũkoretwo ho kĩa hinya. Hospitali hii ni hospitali ya wanyonge, ni hospitali ya watu wenye hawajiwezi. Hakuna hospitali utaenda upewe shilingi 100 ndio uone daktari. So tunaomba ya kwamba serikali ingilie kabisa. Hii hospitali ni ya community. Hatutaweza kulipa pesa kwa mission. Mission inakuwa ni hii St Mary, ukienda pale popote it is too high. Hospitali hii isibatilishwe ikuwe ya biashara. Sababu inaonekana hapa, imeonekana watu wamekuwa wengi kwa hiyo hospitali. Iko watu fulani ambaye hatujui ni kina nani ambaye wanataka kunyakua hapa ndio waifanyie biashara. Hau kabere igeria rĩa masista aya rĩa kuoya thibitarĩ ĩno rĩacũngĩrĩirie wanangi wa indo na kũgagaya kwa motungata ma ũrigitani. Amwari acio nĩ merĩga kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa St Mary's Lang'ata thutha wa igoti kũnina ndũgamano ya mĩaka makĩria ya 7 ĩgiĩ nũ mwene thibitarĩ ĩno gatagatĩ ka masista na ndagĩtarĩ William Frida. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.